ngacera kundu gwitagwo Gatuanyaga Makongo Makongo na iri no ni Thika na twi Kiambu County na ndina muthuri wa bata muno na muthuri tungimwita Hiro muthuri murathime muthuri Ngai amuhete hinya no kiria giatuma Martin wa Janet acere haha ni tondu wa kuigwa muthuri uyu ati mutumia wake ni arikirie kuhuruka kana ni arikirie gukua na arikia gukua akimutigira ciana na ti mwana umwe ni ciana igukinya ciana kenda na ndaigua rugano rwa muthuri uyu rurahutia ni tondu muthuri uramuona haha hena nyumba yake my producer eguthi na bena gukuonia kuria muthuri akoretwo agikara na ciana ciake kenda kuria muthuri akoretwo akirera ciana ciake icio kenda na gitumi gia guka haha niki ona no njaye ukono ndwa muthuri uyu njuke haha ni tondu wa ciana iria Ngai witu ahete muthuri uyu gukona ciana kenda na mutumia wake akahuruka na akamuthika na akakorwo akirora ciana ici na akagusitiganiria ucio tu ni undu utumite nie Martin wa Janet nyume kuria DSM njuke guku nigetha nyone muthuri uyu na nyone ciana ici ciake uria cikaraga na nyumba iria maikaraga na muthenya wa umuthi ni ngwenda uthikirirwa na muthuri uyu aikorwo wi hau uguo wi muteithia wa muthini aikorwo hau ni uringagwo ni tha aikorwo mwaka uyu nuwonete wega wa Ngai aikorwo mwaka uyu Ngai ni akuhonoketie aikorwo mwaka uyu ciana ciaku ni acimenyereire aikorwo mwaka uyu ciana ciaku ni ithomete aikorwo mwaka uyu he maundu wikirwo ni Ngai no wega twire Mwathani hamwe nawe ni wega na kurugama na muthuri uyu na njira tukurugama nayo ni ati ona tutikurugama na undu ungi ona tikumuhe mbeca ciake cia muhuko ni kumugurira mabati meri ni kumugurira ihiga rimwe ni kumugurira thimiti imwe ona muno niki ni tondu wa ciana ici ciehere thiini wa nyumba ino urakorwo kino ni producer wakwa uguo nikio giatuma njuke muthenya wa umuthi nie Martin wa Janet gugwitwo mwena wa Makongo na nikuo ngwenda tuigue muthuri urugano rwake agitugeithia egwitwo Maiko wi mwega baba itu ndi mwega muno Mwathani arogocwo Ngai akumio njitagwo Martin wa Janet ni nani njitagwo Maiko Mwangi wa Mbugua Maiko Mwangi wa Mbugua Maiko Mwangi wa Mbugua aimite ku nie kihumo gitu kiajiga njiarirwo Kiaura mwena wa Jinja kuu toimete kundu gwitagwo Matara hingo ya Majaneti yani aria majiarite kuria wetagwo hindi ya Majaneti hindi ya bara riu kuu ni kwendereirwo Kiaura baba witu ari mwarimu no ni mwarimu wa gurikio ni athungu ndari muthomu na arekinyite grade 4 yari 4 ikuheo etagwo 4 no ni akionaga mbia ari muthuri murathime na twagithomirie ro hanini no ti muno riu ari akuru nio makinyitire kanya kau ga guthoma hingo iyo riu nie ngikinyirira kahinda ga kugimararia baba witu akirwara agithii kurikia form 4 ndindekanite na niĩ biũ na ndakihitukite tondũ ndarĩ wa gũthiĩ university kana form 5 njoke thiĩ university no arwara-rĩ mwĩhoko wakwa ũkĩkuĩra hau. Mwarĩ igana mwaciĩtwo maigana nĩ athuri acio no rĩu athuri acio nĩ makĩgĩaga ciana nyingĩ tondũ ndaigua ngumo ĩrĩa wĩ nayo yatũma njũke gũkũ? Twarĩ mũgwanja. Mwarĩ mũgwanja? No tũkiuga twarĩ anana ona gũtuĩka ũmwe tũtingĩgĩtara ũcio nĩ agĩthiĩte kwao we mũnini akĩhurũka. Mamu wanyu etagwo atĩa? Acio othe nĩ mahurũkire? Acio othe nĩ mahurũkire. Acio angĩ mwaciaranĩirwo nao? Acio angĩ tũciaranĩirwo nao amwe me muoyo amwe mũkuũ. Amwe me muoyo na ũmwe nowe mũkuũ? Mũirĩtu. Ũguo nĩ kuuga mwarĩ mũgwanja ũguo andũ atandatũ me muoyo? Andũ atandatũ me muoyo. Asante. Tũkĩamba ũgeithie rũrĩrĩ Kameme harĩa Kameme TV ũmere rĩtwa rĩaku rĩothe tũcoke twambĩrĩrie rũgano rwaku. Mũrĩega andũ aitũ nyũmba ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Niĩ njĩtagwo Maiko Mwangi Mbugua na nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo Kameme Media Kameme TV nĩ manjereire gũkũ nigetha mahote kuona ũrĩa njikarĩte kana ũrĩa ndĩrehana kana ũrĩa ndĩreka. Ngakenera ũndũ ũcio mũno nĩ gũkorwo ona ũndũ ũcio no wa magegania tondũ niĩ ndamona gũkũ area ĩno. Nĩguo rĩu ndĩraigua rũgano rũkiuga itũra rĩrĩ
Na njokeria andũ itũra rĩrĩ ngatho. Waiga itũra rĩtagwo atĩa rĩrĩ? Makongo. Makongo. He rĩtwa rĩngĩ warĩta? Makongo kana rĩtwa rĩngĩ rĩretwo? Rĩtagwo Makongo, nĩ rĩtwa rĩtagwo Gatuanyaga sub-location. Gatuanyaga sub-location. Gwethaga rĩtwa rĩu. Rĩu andũ itũra rĩrĩ rĩ, hena erĩ kana atatũ manginyĩirie riboti ya ũrĩa ũkoretwo ũgĩikara, na nyũmba ĩno ngĩtũmĩrwo mbica, ngĩmĩona ũrĩa wĩikaraga, ngĩcoka ngĩheo history yaku atĩ ũkoretwo na ciana ũmwe ciana 9. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma ũcio. Na ciana icio nĩcio ici? Imwe wacio? Imwe yacio, nuthu yacio. Nuthu yacio? Tana matirĩ hakuhĩ? Matirĩ hakuhĩ. No nĩ agima? No nĩ agima. Wow. Na ngĩigua wĩra ũrĩa ũrutaga nĩ wĩra wa kware, wa kũhũra mahiga. Nĩ ũhoro wa ma? Nĩ ũhoro wa ma. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, mũtumia waku arahurũka. Ngwenda tũmere rũgano rũu wega, tũcoke twĩre eroreri aitũ atĩrĩrĩ, nĩ atana tũrorete kũnina mwaka, korwo no tũke kaũndũ kega tu, ona tũtigakũhe mbeca wĩikare nacio, ta twake kanyũmba ciana ici ciaku cingĩikara, na nĩ ũgeretie mũno tondũ ndaigua ciana nĩ ithomaga. Nĩ ithomaga. Ona kũhũra kware. Rĩu we no ngwĩtire mũthuri hiro, na ngwĩre wĩ mũthuri wa bata, na andũ arĩa maraciona ciana igĩrĩ haha ta Joseph producer, mũthi na mbere na kuongerera ciana, nĩ tondũ mũthuri nĩ mwakĩona kũrĩa ikaraga, na nĩ wona ciana iria nacio, ciana thaka cia tũhĩ na tũirĩtu, na ndatete ciana ici nyũmba ĩrĩa mũthuri aikaraga, producer ngũcia nĩ athi na mbere na kũmuonia ĩyo nĩyo aikaraga. Na rĩu tũtanathi na mbere na gũtũhe rũgano, tiri namba ĩ hau ũguo thĩinĩ wa screen nĩ yandĩkĩtwo hau. Nĩ ngwenda tũgũrĩre mũthuri ũyũ mabati merĩ, o mũndũ mabati merĩ, kana ibati rĩmwe, kana ihiga rĩmwe. Akorwo no ũhote kũgũra thimiti rori ĩmwe, akorwo no ũhote kũgũra rori ĩmwe ya mahiga, ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩ mwĩtĩkĩrie. Na tondũ niĩ Martin wa Janet na timu yakwa tũkire haha, na tuoka haha twera mũthuri ũrĩa tũngĩka, no twĩrire eroreri aitũ a Kameme TV, nĩ tondũ nĩ ateithania marũgame na mũthuri ũyũ. Ũguo noguo tũngĩka, na tiri namba hau thĩinĩ wa screen yaku, no ndĩmĩgwete na kanua gakwa. Tiri namba nĩyo tũrahũthĩra, nĩ tondũ gũkũ mũthuri wa muono na thimũ gũkorwo nayo nĩ thĩna. Ngĩkamwetha wĩra ũrĩa ngũrutĩte nĩ mũnene mũno. Kĩrĩa twĩkire nĩ kũmwethera tiri namba na twamũregister na rĩtwa rĩake. Ũguo mbeca cirathi direct harĩ we. Namba ĩrĩa ũgũkorwo ũgĩikia ciringi ciaku 200 kana ibati rĩmwe. Tiri namba nĩ 4916480. Tiri namba nĩ 4916480. Rĩtwa ndĩ rwa mũthuri rĩtwa rĩretwo atĩa? Michael Mwangi Mbũgua. Michael Mwangi Mbũgua. Haya, nĩ tũkĩmenya Michael Mwangi Mbũgua akoretwo rũgendo rwake rũhana atĩa wa mũtũrĩre? Tukiuge ithuĩ gũkũ tũgĩũka rĩ, na nĩ marakĩona environment ya gũkũ nĩ handũ hagĩaga maĩ mũno, tondũ ona gũtiarĩ mĩako ya ta tũmahiga ta tũtũ, kwarĩ tũmĩako twa nyeki na ndaka na ũcio tũnini, no nĩ twasurvive maĩ-inĩ macio mothe na gũtiahotaga kũrĩmĩka tondũ gũtiarĩ drainage ta rĩu. Niĩ ona gũthoma gwakwa nĩ twararagĩra maita maingĩ mũno ũgĩthoma, na gũthiĩ magũrũ ndaima haha ngathiĩ nginya Kĩrĩmambogo tondũ haha tiarĩ cukuru. Wathomagĩra Kĩrĩmambogo, getagwo Girls hingo ĩyo na hau Rosary, kuma 1970 76 twaumĩire kũu. Ũguo thĩna warĩ kuo mũingĩ. Rĩu rĩ gũthoma ũkĩrĩkia? Ngĩthoma ngĩrĩkia. Ũgĩkinya kĩrathi kĩrĩkũ? Ndarĩkirie kĩrathi kĩa 7 tondũ hau nĩho twakinyaga hingo ĩyo, na ngĩthiĩ high school. Niĩ thomeire Mũhũhũ High School haha Gatũndũ. Graduation ona athuri a mĩaka ĩyo nĩ matiagĩthiaga nginya secondary? Aca matiathiaga. No nĩ ũkĩgeretie we? Good. Rĩu ngĩgĩthoma nginya form 4 ningĩ kũu, nĩguo mũthee arwarire, rĩu akĩremwo nĩ kũruta wĩra kũrĩa arutaga akĩheo ritaya nĩ ũndũ wa mũrimũ.
na hingo mbeca no akiona kwari kwa muthungu ni mathungu makihana andu ari mati mishara minene matiari mishara minene hingo yes ruga rwa twari na twakiria tuothe nyekitigo itai ona sponsor ona ki ndagaria guthie college to ndakire qualify guthie college teaching ikireba ndekire interview maita macio githomo ikirugamira hau ona ngiriganirwo riu nginoka ngiuga riu aria mai muciiri ona andu wikare mucii ndite mawira maria ndirona ona akorwo nĩ makũrĩma kana nĩ makĩndiĩte nganoga rĩu ũguo ndagĩcokire mũciĩ mami witũ ndarora thĩna ũrĩa naguo nĩona nginya gĩa kũrĩa ndarona rĩ gũkũ gwarĩ gĩthaka gĩothe gũkũ guothe ona gũkũ ndũngĩonire ndũngĩhotire gũtuĩkania kũu gwakinya Canada ũkiuga ũkehanie ndiuga ngehania handũ ha kuone ng'aragu rĩ nĩguo ndĩkĩmũrĩmĩre na ndore ũrĩa ngũmũsqueezera maũndũ ĩ ũkĩambia kũrĩma ngĩambia kũrĩmĩra andũ kũrĩma mabuti kwa mũnyaka ndĩrĩ o hau ngĩandĩkwo wĩra wa mba wa kĩrabu nĩ ndutĩte nĩ wendetie kanyamũ ndĩ mwana wa mĩaka 17 ũkũnyua aca ndianyuaga ũguo mũhũra ndendia ndacimagĩ tondũ ndarĩ ona mwĩhoko atĩ hau mbere nĩngwĩra kamweke ndacaragia nĩguo ndathire ngĩona kamweke ngĩona wĩra gwa Kenya Bus gũkũ kwa Mũthubari kũu ngĩruta mĩaka ĩno ngĩũka ngĩiga tũgombe gũkũ ngĩgũrĩra maitũ tũgombe ndonire rĩu gũkũ ona rĩma kĩndũ gĩtiragĩa mbembe itiragĩa ũrĩa kwagĩrĩire ngĩona rĩu ũrĩithio rĩ nĩ taguo ũngĩmũiga wega hani ngĩmũgũrĩra ng'ombe ici igĩciarana igĩkinya ng'ombe 8 akĩanjĩria kwendia andũ iria rĩu na rĩrĩa rĩngĩ akĩnyuaga akĩgũraga mũtu wake na kĩ rĩu nĩagĩikarire agatũmaice twega hau ũguo hau nĩ hega rĩu ningĩ caitani rĩ nĩndakĩgũranire rita rĩa mbere ngĩgũra mũtumia wa gũkũ wa mũrĩma harĩa mũtumia arĩ mwega tondũ tũtiakĩkopire nake arĩ mũirĩtu wa cukuru nĩ hingo ĩyo mũndũ atuĩka nĩseparĩtio wa ndũroria nĩkĩ ũragĩra wahikia mũirĩtu wa thukuru wa mĩaka 17 ũkuohwo aca hingo gũtiohanagwo ũguo nĩ rita rĩkũrohanwo kũhingwo gũtiarĩ na ningĩ tondũ ti kũiya ndaia rĩ mũciari akiuga oya mũndũ kumbe nĩ ngũthĩnĩka mbeca iria ciothe ningĩ ndaruta kũrĩa harĩ mbeca iria cia kĩrabu nĩ ciathirire ngĩthiĩ nacio wĩra tondũ ndaima hau ndathire Nairobi kũngĩikara mĩaka ĩno nĩguo ndacokire na ici ndagũrire ng'ombe ici ndathũkũma na kũu gũkũ no cia kũrĩa rĩu mũtumia rĩ mbia thĩna wokĩra ha wagĩa mũtumia na nũĩ mũtumia ũcio arĩ mũnini nĩ ũnini reke ngwĩre na niĩ ndĩ mũnini tũkĩremagwo nĩ gũkubu nĩkĩo wona ndĩ nja ya kũgũra wĩ mũnini ti njega yũkagĩra hau inyuĩ inyuothe mũtirĩ na maindi yake ti wega mũno ti wega either we ũkorwo ndakagũrane mũnini ũguo nĩambia thũkũme yambia thũkũme nĩgetha o kaba we akorwo mũkũrakũrũ no mũtumia akorwo ti mũkũrũ mũno hingo nĩekũhota gwĩka atĩa gwĩka atĩ kũmũcontrol thĩna wokĩra ha rĩu haha rĩ aciari aya nĩ marenda tũhĩa tũtũ ndoka tondũ gũkũ kwarĩ thĩna mũingĩ mũno nĩ marona rĩu ndetagwo mũndũ ũcio ndarora mũndũ ũndũ ũretwo mũndũ ũcio hatirĩ mbia kũringana na reality hatirĩ no nĩ marona ndĩna mbi ũcio nĩ mũtumia waku wa mbere rĩu makĩrebunja mũno ngĩmanengera gĩcunjĩ gĩothe kĩrĩa ndarĩ nakĩo ũkĩgũra mũtumia aharia tarĩ gũthĩnjwo ndathĩnjwo ngiuga ndikũmwenda mbia iria wana cio ciothe magĩkua no ng'ombe matiakuire na nĩ ekũgĩa mwana nĩ agĩire na agĩthiĩ nake ũkĩgĩa wa kerĩ twaima no wa kerĩ nĩ ũkũgĩa ũcio nĩ ndatee mũtumia ndoria wa mbere rĩ nĩ athiĩ wa kerĩ nĩ ũkũgĩa mũtumia wa kerĩ nĩ ũrakuire basi twĩ hau mũrori wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ twĩ gũkũ kwa mũthuri ũretwo waiga rĩtwa Michael Mwangi na mũthuri ũkĩrĩa gĩatũma njũke nĩ gũkorwo atĩ ũngĩrora kanyũmba gake tuoka kũmũhe mwĩhoko
na kumwira ni matũre ona muno ni ciana ici ena ciana icio raciona ni ciake na mutumia wake ni ahurukire na ciana ici cikaraga nyumba iyo urona producer agikuonia na niyo njukire haha nigetha tuthikirwe ono rwake na iko na mabati aiko ino ndungika thiini wa muciĩ ũyũ wi mwitikirie kugerera thiini wa till number hau uguo thiini wa screen ni yaku we kuria Ngai angiguteithia muteithio wa muthini ni Ngai agwatagia ngwatio reke tugwatie Ngai mwaka wa 2024 aya gwika undu mweru agaturirikana ni tondu wa ciana ici cikarite muciĩ mwega ni tondu wa ciana ici cina muciĩ munyoroku ni tondu wa githima kia muoyo tondu wa magana maku 5 ni tondu wa 5,000 ni tondu wa 10,000 100 ungika uguo no tugoka haha tukuonie nyumba iria inyui ereria githima kia muoyo wikite tuthie bureki orore tugucokereria no thia mbere na kumuikiria kindu thiini wa till number ya 4916480 hau thiini wa screen ni tuthie makutukaini tugucokeria jitagwo Martin wa Janet tabarira githima kia muoyo. Urimi niguo munyiginyigi wa gukura gwa bururi wa Kenya ukinyita itemi rinene hari utonga waguo na korwo urimi wakinyanirio na kio hatari kurora riua haha niho ciringi ikomete. Murori wa Kameme TV ino ni tafarira ya Kayo ka Murimi haria tuguthomithagia maingi megie urimi na uriithi na maundu matiganite ti mugunda waku na mahiu maku ni magukuhe gia kuria na gia kunywa na matigie kindu muhuko. Kayo ka Murimi ni tafarira iri kugunaga we mwiroreri hari gukurehera njira itiganite cia urimi wa kimerera na urimi wa kiriu hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabutini check kobokoboni check atiri utagaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi twarana nani nyitanagira na bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaine nginya thaa 3 akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo na haha to kurima tu ni kurima gukumia ni guku gwa Kameme TV muthegi wa rurire. Kila tunapopitia majaribio maishani sio kutuonyesha udhaifu wetu bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama sikiza tune yako, dial *811 *615#. Tucokereria mwiroreri wa githima kia muoyo, asanteni sana. Turamwamukira na ngatho, tukamukira message cianyu na angi tugakiamukira iheo cianyu, na ni twiga ati muthuri uyu wina ciana kenda, muthuri uyu urutaga wira wako ware, muthuri uyu mutumia wake ahurukire akimutigira ciana ici na nyumba iri araikara. My producer ni araikara akimuonagia undu ucio tu noguo tumire njuke hani Martin wa Janet nigetha twike kaundu kega ni tondu mundu uteithagia mundu muoyo ni wega watu gwika wega mundu to araria ciugo njega u mundu to tukamuhe mwihoko na nikio tafarira ito githima kia muoyo. Ciana ici ena cio haha cingiakirwo kamucii kega citingituika cukura. Ciana ici ena cio haha, hena muiritu wi haha ni egutugeithia, hena kana ke haga kahi, hena tumwana tuthaka muno haha. Ano matuika MCA itura riri, ano matuike we MP, aya no matuike kindu kinene muno
thiini wa itura riri aya umuthi turahoera ciringi 1 ciringi 10 uguo weka wega niwe weika na ni mwana waku uragitira uguo umuthi twi haha ni tondu wa muthuri uretwo Mr. Michael Mwangi na uguo gwitagwo Makongo niguo atwenyaga makongo na ciana ici ni ciaku ciaku we mwene kuma muthirimo ino yaku wina miaka igana by the way na miaka 32 63 62 sawa yoka mwana we tondu riri miaka 62 ri uri mukuru acha muthee waku uria wahurukire ri aina miaka wanu uthiri ikarite uguo na ni uguikara biu riu miaka yaku ni miingi na wina tu miaka twega ini riu ona ugikiona mutumia ungi bado ni tugukiaria baadaye haya riu ri tuna kumenya uhoro wa mutumia wahuruka watiga ciana ici na rugano rwake ahuruka niki mutumia no toria ni ndwari ni ndwari atumire maundu macio mothe moneke arorire ari utungata-ini wa gukorera ciana ngingiuga ati hari na undu wakiri hau gatagati akirwara o mwaka uyu mweri wa mwaka uyu ungi 1923 December niguo arwarire akihotwo uguo tondu ni ndwari ya naihenya yokire onanie ni amakirie ndageria gukupuna ngiremwo tondu arwarire December last year no gwikinya January ndwari iyo ni yanenehete nginya ngimutwara Thika hingwa gugikorwo kwina arwaru aingi muno agitwarwo Gatundu akirina kuu mweri umwe Gatundu riu finally niguo ndaiguire ni ahoteka na ndwari iyo no wakorwo amenya ni iriku tukigia no ndwari cia kawaida tondu ndwari ciothe ni cia kawaida gutimo ndagitari ndakuraga ni ndwari iriku riu ndwari ndagitari ndakuraga mutumia waku urwarite ndwari ya pressure mutumia waku atwarite mutwe arwarite nda arwarite ku mwamuthondekaga ki ndio athondekwo thibitari riu ndaiguire yani ndamutwaranie murimu uria wamuhotete muno murimu wa TB wa gukorora na ariirie agatahika tondu wa akihuruka agutiga ciana ici gitigwo na ciana ici riu hindi warahuruka ri warutaga wira uriku ndahura mahiga na gukira kuhurira andu mahiga gwecuhia gwecuhia no ndiakina na wira wakwa nie ni gwecuhia ngarihwo kira ndarihwo ngagura kira ndiragura guku nyumba na ngeka maundu ma guku uguo we gwecuhagia mahiga ta maya mea riu mahiga ta riri na higa rimwe murihagwo futi murihoga na futi kana imaga ciringi 8 warikia kurithondeka uguo ciringi 8 wathondeka rimwe kari ciringi 8 na muthenya muguthondeka cigana ni gukudipendi na haria environment ya mahiga maria wakora tondu ringi ni guthondeka umuthi maingi ucio thondeka manini kana ona wage wira ucio tondu ni kibarua na niguo ukoretwo ukiruta nginya thaa ici ukoragwo ukirera ciana ici na kuhura mahiga tondu riu gwatura muno ri riu ndagihikia mutumia wa keri ndamuikirie kwina thina muingi muno na gukira uria ndakionete ndi mwanake uria wonete no ri gacungwa tondu wa mbere riu ndikira muteithia ndi njui hure riu na maitho nake ni agikurire ndiri na mundu wi hakuhi urandeithia na riu ni tuona miaka nyingi ni yagikira ni ndamuhikirie ndi wa miaka tukiuge miaka 40 hakuhi 40 uhake tondu ni ndambite gukua ngoro niki ni ndonire uria ndatwarwo haria mbere ngiona speed ciothe ciakira uguo noka eguka na twana riu nake ungi nake oka na twana riu andu akwanjaria tuigana tuna nayo kimugutha tuigana aya tutano
Tugiuka ke kenda riu muciĩ ũcio ũkĩhana natharĩ no kwa hinya wa Ngai nĩ makĩrĩirwo nĩmanenehete na wĩra no ũcio kwarĩ no hakiri wĩra ũngĩ mũtumia waku akoretwo kũruta wĩra ũrĩkũ mutumia rĩ mutumia nĩ arutaga ibarũa gũkũ ũguo kũrĩmĩra andũ mĩgũnda kũhũra nguo yani twĩra twa mũciĩ na mũgũnda rĩu rĩ nyũmba ĩno ndona rĩ nĩyo ũkoretwo ũgĩikara na ciana ici ciothe kuma ona maciarĩirwo kũu magaciarĩrwo karumu-inĩ kau kau na kaũrĩrĩ-inĩ o kau na ndũrĩ wagwagwa aca no wĩhokaga Ngai wow na nĩ ũgeretie ũrege ngwĩre kwĩ mũtumia ũngĩona harĩa aragĩra ciana na nĩ ciakaigana agĩa ahane ũguo na nĩ imire orĩte mũtumia ũcio wahurũka nyina wa ciana ici no rĩmwe tu orĩte no ndakĩmũgerie ndakĩna thĩna ũyũ ndahanire wa kerĩ orire rĩmwe tu mũikaga mĩaka igana nake mĩaka kĩbaũ no ũmwe arahurũka aragũtiga na rĩu agũtiga rĩ ndĩti ya ciana ici tatwĩre ĩhana atĩa reke ngwĩre niĩ no njugire ndarĩ na challenge nene mũno wa mbere kũndũ gũkũ gũtirĩ wĩra mwega atĩ ũngĩrwo atĩ nĩ ũkũhota kũhindia andũ acio wega nĩ kũhũra kware kana nĩ ũkũmahumba wega ona wageria ona kũmaiga wega rĩngĩ nĩ ũraremwo ũkĩendaga rĩu ũgakorwo wĩna challenge nene mũno no ningĩ harĩa andũ magĩũka makĩona ũrĩa njikarĩte magakĩnjiguĩra thambo makaruta gĩa kũrĩa arĩa angĩ akoka nyũmba rĩngĩ ona nyũmba nĩ ciagũaga nĩ maĩ ona ta rĩu ndĩrona nĩ yagwĩte nĩ ya ndoro nyũmba nĩ ya ndoro ĩgekĩrwo tũmahiga nĩ ciagũaga ona rĩngĩ ngona ta cikũraga ciana tũrĩ o kũu thĩinĩ no Ngai agatũgitĩra ĩkagwa na ti gũthũ niĩ rĩngĩ ngarara ngĩmĩripĩya tondũ ngũkurire ndigũkoma na rĩngĩ na hingo nogete nyuma kware na ciana nĩ kenda na rĩu nĩ ndĩratara rĩu rũciũ ndokĩra akorwo nĩ gũthiĩ kware ndathiĩ andũ aya rĩngĩ kure rĩngĩ hau hangĩ hatigari no hekũgwo rĩu no makaripĩya nyũmba itanathiĩ wĩra na speed imwe nene mũno ndigĩre atĩ kamwanya karĩa karagwĩte nĩ ndeka rĩu ngagĩthiĩ wĩra rĩu kwarĩ na challenge nene mũno ya maica kwĩ mũndũ ũrĩa atĩrĩrĩ ciana ici ciaku rĩ nĩ ikoretwo igĩthoma haha hatirĩ mũndũ ũtathomete ona mũndũ ũtarĩ thukuru rĩu aya me haha na mwerekera wakwo nĩ wega kũmonania ciana ici mathomaga nĩ mathomaga ona acio angĩ anene no mathomete nao nĩ thomithĩtie gũtirĩ wokire cukuru na wĩra wa kware rĩu ũcio uma haha nĩ akinyĩte atigire form 2 ũcio uma mwana nokire mũnini mũno aiganaga rĩu ona arĩ mũnini gũkĩra ũyũ ũkĩmathomithia ona mokĩte na nyina ũkĩmathomithia ũgĩcoka ũkĩgĩa angĩ aku nĩ igana tugire atatũ kana nĩ ana ndagĩire akwa atano wagĩire aku atano na nĩ waya me haha acio angĩ mokĩte na nyina ũcio nĩ ũmarerete ĩndĩ marerete gũtirĩ mũndũ ũngĩcokia nginya mũirĩtu ũrĩa ũrĩa nĩ wakwa gwĩciarĩra no nĩ harĩ ũngĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa mũkũrũ ũcio nake nĩ niĩ ndarerire na nĩ mũhiku no mũhiku ũcio nĩ mũhiku ũcio nĩ ena gwake na rĩu ciana ici rĩ ũkoragwo ũgĩthomithia charity ya gũthomithia rĩu ciana ici na mbeca cia kware rĩ na gũkorwo rĩu ningĩ nginya mũtina gwa gũikara rĩ nĩ charity ihana atĩa na nĩ ciana icio nĩ nyingĩ mũno na kwĩ mũndũ wĩ haha wĩna ciana igĩrĩ na nginya emio nĩ gũthomithia niĩ reke ngwĩre ta rĩu ici igĩrĩ ndacithomithirie ndageretie gũcithomithia natharĩ
nginya grade 1 no rĩu ciakinya grade 2 rĩ ũkĩhana ta kwanjĩria kwaga mbia ciakinya grade 2 tondũ ona maica hingo no mena nĩguo mambĩrĩirie kwambatĩra rĩu makĩambatĩra nginya ngĩona rĩu anangaria atĩ rĩu ndirahota ngĩrĩra mwarimũ akĩhana ta aramogokerera rĩu ngona maũndũ mamwe nĩ arandeithia mwarimũ ona rĩngĩ nĩ matahaga irio cia cukuru iria feeding program magataha imwe makĩhinga cukuru makanemanengera magoka thaa ici makarĩarĩanga tondũ nĩ megũkorwo magĩthoma ciana ici cina thĩna wa mũrĩre ĩni tondũ rĩu nĩũĩ mwana ũngĩmũhe ngima o kila siku nĩ mwana mũnini na nĩyo ĩroneka mwĩrĩ wake nĩ ũcokaga thutha rĩu nĩ ndagĩteithagio rĩngĩ na irio cia kũrĩa nĩ ũteithagio ũkaiga nĩ ũteithagio nĩ ndeithagio rĩu aya othe gũtirĩ mũndũ ingiuga atĩ ndateithĩtio nĩ mũndũ tondũ harĩa mamakorera ũrĩa mahana situation ihana ningĩ maiguaga tha maka-contribute mũndũ wa gũ-contribute irio kwĩ mũndũ wa gũ-contribute school fees rĩu mũirĩtu arathoma na bursary mũirĩtu ũyũ eki study kĩ arathi 4 form 4 mũirĩtu mwaka ũcio nĩ egũthoma ũguo kwanja nĩ gũkũgĩa andũ mekũmarĩhĩra aya othe nĩ mekũrĩhĩrwo nginya wa form 4 no form 4 ti kuma raima ti mwaka ũyũ arathi mwaka ũyũ ũngĩ arathi form 4 mwaka ũyũ ũngĩ lakini cuta twambia nĩ egũtwĩra ũguo arathi form 4 mwaka ũyũ ũngĩ nĩ ũgeretie nake mwanake ũrĩa wĩ harĩa ũcio nake rĩ ũcio nake onake no gũsponswo grade 8 rĩu arathi kenda grade 8 nĩgetha ingĩrĩ GCSE ũyũ nake ararĩ grade 6 rĩu ende gũgĩthiĩ 7 no othe nĩ mathomaga othe gũtirĩ ũikaraga gũkũ ategũthoma na mũkagĩra rũciinĩ magebanga wega biũ nĩ ũndũ wa hinya wa ndimwaga na mathomagĩra thukuru ĩkoragwo kũ mũirĩtu athomagĩra haha Gatuenyaga secondary yangĩ aya mathomagĩra Mbagathi mwena ũyũ ĩna ha rũgongo aya erĩ nao magathoma harĩa cukuru ĩtagwo Thika Syndicate harĩa mũgũgari ĩrĩa ro hau no andũ a wendi mwega mateithĩtie ciana icio na ũkahota kana onawe nĩ ũribaribaga ingĩaga kũribariba tondũ ndũngĩgĩteithia maũndũ mothe no mwaka ũrute wĩra nĩ ũgeragia na nĩkĩo njũkire gũkũ mwĩroreri wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ gwĩciria ũngĩthikĩria mũthuri ũyũ wĩra wĩma nĩ arabatara kweherio kanyũmba-inĩ gaka araikara na ndĩrahopu mayo mwerekera wakwa nĩ aramuonia nyũmba ĩrĩa mũthuri ũyũ araikara na ciana ici na mũno rĩ nginya kwĩna mũhĩrĩga wa Sara na nĩ mũhĩrĩga wa Sara no gũke kĩmũndũ ũguo kĩhiũkĩre mũciĩ ũyũ ũkore mwana ũcio thĩna-inĩ anake aya ciana ici anake ciraraga nyũmba ĩno tũngĩka atĩa eroreri akwa tũngĩrũgama atĩa na mũciĩ ũyũ na githĩ ti kũhe tiri namba wikie mabati merĩ wikie ngiri ciaku 5 wikie ngiri ciaku 2 wikie rori ya mũthanga wikie rori ya mahiga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka nguonie nyũmba tũhingũre nyũmba ĩkarĩ atĩa Ngai witũ ekaga tũteithie andũ aya me muoyo thaa ici tũteithie andũ aya mangĩrũgama ona mũno tigana na mũthuri ũyũ ũguo tũtigane nake mĩaka ĩna 62 tũteithie ciana ici nĩkĩo Martin wa Janet yokire na producer wake na kamera ciothe haha thabarĩ ya gĩthima kĩa muoyo ũmũthĩ twĩke wega Ngai witũ atũririkane atũrathime tree number ĩthĩ-inĩ wa screen-inĩ yaku nĩ wĩkĩrĩirwo nĩ 496480 kana 4916 480 na rĩtwa rĩraima rĩtwa rĩaku rĩretwo atĩa Michael Mwangi Mbũgua ndamũthaitha angĩkorwo mũhecimu wĩ hau angĩkorwo wĩ mũndũ Ngai arathimĩte nĩ njũĩ gũkũ bũrũri witũ kwĩna andũ mena mbeca nyingĩ mũno nĩ njũĩ gũkũ gwitũ kwĩna andũ aingĩ Ngai arathimĩte na wendo nĩ njũĩ gũkũ kwĩna andũ aingĩ me ngoro ya tha ta Martin wa Janet kana ta gĩthima kĩa muoyo kana ta Kameme TV ũguo yona
mucio mwaka utanathira twike tukaundu tugutwa turirikanagwo ni Ngai mwaka wa 2024 uguo ri ndugikio kaundu turathimanĩrio hamwe nawe uroreri wa githima kia moyo tuguthio bureki matukaini hanini tucokererie na Ngai amurathime muno na mwike maundu mega we uraikie kanyamu gaku thie na mbere ona we uroiga ni ugwika uria Ngai guguteithia ona ukorwo ni ciringi 100 50 ni mbeca ona 500 kiria wina kio 200 icio ni mbeca cikia thini wa till number na reke ndimure next time tuguka kuhingura nyumba na ndimuonie nyumba ciana cigeikara nyumba ina ite nyumba ina TV nyumba hurira njega ni tondu wanyu na arata aitura riri Chitagwo Martin wa Janet tuthie bureki tugucokereria oro haha twabe tuthie matukaini. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũingatana njũgũma mauge tũinũke nyũmba ĩno itũ ndĩramĩtiga moko-inĩ mega. Deputy President Mũhagũra Rigathĩ Gachagua kuga we nĩ harĩrĩirie itua o rĩothe rĩkaumana na cira wa kũhagũrwo gwake rĩu akĩũria mũingĩ wa kĩrĩma wĩige thayũ. There is a special abduction stroke killer squad. Atongoria na ikundi cia gutetera ihoto cia ũmũndũ gũkĩrĩra thirikari nĩ ũndũ wa andũ gũthiĩ na mbere kũnyitwo mĩgwate nĩ maabitha a borithi mataretambũra thutha wa Boniface Mwangi gũikio ngono. Mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa maretha mawĩra marĩa maroyanwo ma gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Qatar matikinyanĩire ikĩro thengia wa gũkorwo mathomeire kothi iria irendekana. Na aciari na arutani a thukuru wa Kĩrangi mbere ya mũhuro kaunti-inĩ ya Embu gũteta nĩ thukuru wao ũrĩa wakĩtwo na ndoro makiuga nĩ gĩconoko kĩnene na nĩ ũcũngagĩrĩra ciana kwaga gwĩka wega mathomo-inĩ. At People Daily, we believe small actions lead to monumental changes. As we commit to a greener future, embrace simple steps, reduce, reuse, and recycle. It's time to go green. Kua Green. Switch off unused lights, opt for reusables over disposables, and support eco-friendly products. A choice, no matter how small, makes a difference. Inspire others with your green journey, and together let's shape a more sustainable tomorrow. Kua Green is an initiative of the People Daily. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama skiza tune yako, dial *811*616#. Tugithiete wega muroreri wa Kameme TV githima kia muoyo njitagwo Martin wa Janet ndi guko gatuenyaga gugwitagwo Makongo kuria kwina muthuri uno ndimwitire muthuri Hiro muthuri Ngai amenyereire ni njui kwina andu aingi muno magiko makigerera maundu ta maria muthuri kwa kigerera no uyu mwe tungirugama nake Ngai wito no aturia turirikanite tungirugama na muci uyu ciana icio rona haha ikomaga muiritu urona haha okagira agathambia ciana ici ciao cigathie thukuru muthuri nake akoya gibui agathi haria Kware nigetha agethere ciana ici ciatigirwo ona muno
korwo nĩ athuri amwe haha kwĩ athuri amwe haha mangĩtigĩrwo ciana ici maunĩkĩrĩre magũrũ mambatĩte na gũkũ rũgongo matiganie ciana ici nĩ tondũ mũthuri ndarĩ na hinya ndarĩ na ũhoti na arora nginya kũrĩa araikara mũtumia wake nĩ amũtiga rĩu rekei tuge mũthuri ũyũ nĩ mũthuri ũrabatara kũheo ngerenwa nene mũno na nĩkĩo njũkĩte gũkũ tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ tũkona wega tũke haha tu twĩke wega tũmũkungie tũmaĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio baba itũ no nyere ũrĩa aroreria Kameme umere atiriri ũrĩa ũkoretwo ũkĩrera ciana ciaku na mathĩna mũno wĩra ũrĩa ũrutaga mũikarĩre ũrĩa wĩikaraga ona nguo cia kwĩhumba ũkorwo ũgĩteithio nĩ arata aku ya umere thaa ici mũndũ wĩna kanyamũ karĩa angĩkorwo ena kwa gũteithie na mũno tondũ wĩna mũgũnda rĩ hati haku haha nanga nĩ ha gũkombora nĩ haku ũguo tũngĩakĩra ciana ici tũgũkorwo twĩ sawa itiguo good ora andũ aya ũmere rĩu magũteithia ũrĩa wothe ũngĩenda na ũrĩa wĩriragĩria ciana ciaku cikare na ciana ici kenda nĩ ciaku na no wende gũcitiga cikarĩte handũ hega mũrĩaga mbarĩ citũ handũ mwaroma nyitagwo Michael Mwangi Mbũgua nĩ ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa mũrũgamĩte na niĩ ona arĩa me hakuhĩ na niĩ no nĩ ingĩenda ndĩmwĩre karũgano kanini ka mũtũrĩre wakwa niĩ ndĩ mũndũ ũikarĩte gũkũ hana ta mũndũ wĩna mũhinyĩrĩrĩku na hinyĩrĩrĩkĩ na njĩra ĩno ciana ici mũrona haha mbere yakwa haha ndĩ irerete na mathĩna maingĩ mũno ciana ici itirĩ gwa gũkoma tondũ kũrĩa irakoma ona hihi ona mbũri ĩngĩhĩrwo ĩkome hau kure nĩ ĩkũra ona mbũri ndĩngĩkoma nĩ ĩkũra ona ngui nĩ ĩkũra hara irio iria mararĩa itangĩona ũteithio kuma kwĩ mũndũ mwendi mwega mekũrĩa irio no matingĩrĩa irio cingĩmaka mĩĩrĩ mahote gwĩka ũndũ wa bata ta gũthiĩ cukuru na gũthoma rĩu ngakĩhoya mathĩna macio mothe ndĩ namo angĩkorwo he mũndũ ũkũhutahutio nĩ ngoro yake nĩ Mwathani no andeithĩrĩrie ũrĩa wĩna ũhoti ndikuga mena mathĩna ta niĩ ndingĩkĩenda magĩtuĩka nĩ mahunja kũndũ guothe rĩu ingĩona mũndũ kũhota kũmakĩra handũ mangĩikara matekurĩrwo kana matekũigua heho ũngĩmahe gĩa kũrĩa ũngĩmahe nguo ya kwĩhumba ona kũmabarĩrĩra maica mao ma gĩcukuru nĩgetha onao mahote kwĩrũgamia na magũrũ merĩ ta ciana iria ingĩ no ngene mũno na kũu no ngenere tondũ nĩkuo gwaka rũrĩrĩ rwitũ rwa Kenya matuĩke andũ a bata thutha-inĩ niĩ ndirerĩra mũno ta ũrĩa ingĩrĩra rũciaro rwakwa na ũkoretwo ũkĩmarĩra na gĩbarũa ta kĩrĩkũ no ũririkanie mũndũ woka TV-inĩ thaa ici niĩ reke tuge ndirĩ ndandĩkwo wĩra permanent na ndirĩ ndandĩkwo wĩra wĩna mbeca ingiuga atĩ no cihote kũnyitĩrĩra maica-inĩ makwa na njĩra ĩrĩa mũndũ angiuga atĩ nĩ abarĩngi mũndũ mindũma nĩ arahota kwĩhe irio nĩ arahota gwĩka atĩa no nĩ ngenereire ũhoro wa gũkorwo atĩ Ngai nĩ andeithĩtie akaringaringa andũ makakĩndeithia harĩa itakoretwo ngĩhota rĩu mũndũ wothe ũngĩringaringwo nĩ Ngai na akorwo na kanyamũ kangĩhatũra hau hangĩ harĩa hotete gwĩka ahatũra hau hangĩ itarahota no njuge arathimwo nĩ Ngai no ngererwo kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ andũ araiga mokaga gũgũ-support rĩ andũ aya manoka makarũgama nawe rĩ nĩ andũ arĩkũ na nĩ andũ a kuma kũ reke tuge andũ arĩa mambĩrĩirie gũkũ rĩ kũndeithia rĩ ũmwe
mwene mutumia murata wakwa tondũ hingo akĩrĩ mũrata wa mutumia nĩmamenyanĩte agĩthiĩ kũruta wĩra ũcio wa mĩciĩ-inĩ. Mutumia ũgwĩtwo Alice wa Kamanga. Alice wa Kamanga. Ũcio nĩwe wa tondũ nĩokire gũkũ akĩona ũrĩa kũhana na nĩatuĩkire initiative rita rĩa mbere. Agĩcoka akĩhe mwĩhoko ona nĩegũcoka na kĩrĩa hihi ona akorwo nĩ arata kana kĩrĩa aheo nĩekũndehere na nĩagĩkĩte ũguo. Na rĩu andũ a itũũra rĩrĩ ndingiuga atĩ no ndĩmacokire thutha tondũ ona magetha tũbebe twao nĩũkuona ũrĩa kũhana. Rĩngĩ tũhandaga ikara ya gũkũra ta handũ ta haha ikaga gũkũra wega, no mũndũ akagetha tũbebe twake akona nĩ twandandũka akarehe na kondo na tũboco. Acio no ndĩmacokerie ngatho andũ a itũũra rĩrĩ. Ona hingo ya mutumia ararĩ mũrwaru atanakua nĩmarehaga ona mũndũ akarehe 200 rĩmwe. Rĩu reke tuge andũ arĩa mandeithĩtie mũno nĩ andũ arata na andũ a wendi mwega. Wow. Alice ũcio ta kĩrathimo mũno na bamĩrĩ yake na arata othe arĩa manoka thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Good. Na ngwĩciria no acio matũmĩte nginya niĩ njũke. Nĩguo. Tondũ nĩo makoretwo magĩcambaca mbica cia mũciĩ ũyũ ũrĩa mũciĩ ũkoretwo ũhana. Ũguo no njuge andũ acio makĩrathimwo na mathiĩ na mbere na ngoro ya wendi mwega. Nĩguo. Rĩu nĩ tũkwenda tũigue mũirĩtu ũyũ waku ũyũ ũikaraga na ciana ici haha. Ũyũ ũthambagia ciana ici. Ũyũ ũrokaga agacirugĩra. Na mũirĩtu ũyũ nake no tuge nĩ mũirĩtu mwega. Tondũ korwo nĩ airĩtu angĩ mona kũrĩa maikaraga nĩmangĩeherete mũciĩ ũrĩkũ. Ũyũ no mũirĩtu ũyũ rĩ arĩ o haha na waiga form 3 rĩu arathi form 4. Na no njĩre mũroreri wĩ hau ũguo mwana ũyũ ũrathiĩ form 4 mũirĩtu tũngĩona mũndũ ũkũrĩhĩra mũirĩtu ũyũ school fee ya mwaka ũcio mũgima tũngĩgĩkena mũno. Tũngĩona mũndũ ũkũrĩhĩra kana karĩa kahĩ karĩa nĩ gakaigana grade kenda amũrĩhĩre thukuru no tũkene mũno. Twĩ hamwe. Tũngĩona mũndũ ũkũrĩhĩra onake waige grade K grade 6 amũrĩhĩre bithi oiga na mwana ũcio gũthoma grade 6 nginya 8 arĩkie acoke ningĩ tuone ũngĩ ũkũmũrĩhĩra form 1 nginya form 4 acoke tuone ũngĩ ũkũmũrĩhĩra nginya college. Rekei ndĩmwĩre gũkũ nĩguo gwĩtagwo kũgwatia Ngai gwatio. Tũngĩona mũndũ ũkũrũgama nake ũyũ nake kĩ grade 2 aige nĩ ekũnyita mwana ũcio nginya arĩkie gĩkeno gitũ nĩ kĩu na no tũigue wega. Tũngĩona mũndũ ũkũrũgama nake na kamwana gaka karetwo etagwo Gĩtaũ nake we kĩ grade 2 nake nĩ mahatha ndũrĩ itherũ rĩu mũthuri mũrathime acio nĩ matwaranaga mĩeri wagĩire mau hamwe tũhĩ ngeithia ũgaire hinya ũyũ tondũ hinya ndũgagĩthiĩ o ũguo ndikĩũgae kwa mahatha ũrĩa ũhana ũguo. Na twĩna mĩaka igana? Mĩaka 8 tweri. My friend na kwĩ mũndũ nginya ĩna mwaga ndangĩkĩona ona kamwe. Hinya wa Ngai. Rekei ndĩmwĩre maũndũ nĩ mega gũkũ no twage mbeca no twage maũndũ manene no gĩkĩ nĩ kĩrathimo kĩnene mũno kĩ mũciĩ ũyũ. Rĩu kĩrĩa gĩatũma njũke gũkũ nĩ kũrĩ mũciĩ ũretha ciana cikaga. Twĩ hamwe. Nĩ kũrĩ mũtumia wĩ gwake na mbia nyingĩ mũno no mwana ndarĩ kana nĩ agĩire ciana igĩrĩ ona imwe nĩ ciathire nginya Rũraya.
na mucio yule mbeca na no wagire ikeno no ri we wina ciana ciaku ciothe haha kiria muonaga mukenyurana muona kamutu kamwe ndamurehera haha mukenyurana muona ka tubebe mugaikara thi haha mugathandurana ucio ni wendo munene muno ndera mwathani korona andu aitu ona tungiaga maundu manene ona tungiaga maundu manene tugie na thayo na wendo to wina muci uyu kinu kindu gia bata muno undu ucio ungi wa keri we wi murathime ni uri wakoma thibitari ni kurwara ya miaka yo 62 nduri wakoma thibitari kurwara githa kobadi ya githa koba kori aki akura gwita na mathina koguo gia kuria tikiaga ugo muhura ni ngai kana ni kuhete afya tikabani ono gitari kiaga ngirie ni ngai ni ngai no gakima kana he kindu kingi tumianga na ndu na tumari niona gakima ndakwira ni kagaga ngajua curu gakakomara ngathie cukuru tatha icio hano guo ni uri agatheri acha magego ni mamarehire thina no magego tu ka itunyama ni ukuria kanyama ni ugutambura githeri no kio tangiria ni twakumba no nyama ni ukuria ngeithia ringi muthuri uyu gatheri ndangiria no nyama ni akuria hau ni wega reke twamutoira madamu waku ndeke we mwe nigetha twitukirikagia tabarire no thank you muno ya kurathime huruko hau na twacokia ngatho na ukwenda kwira eroreria ya aitu atia ni ndati mucokeria ngatho ni ndwa ukoro ona ukinya guku no takia batondu ni ndona macini ta ici igwite guku ati ni horo kira ndaria nacio niguo haya wakeri ni mutigite maundu manene ona ni tukige mawira mangi mekando ma mundu o mundu akahota kumenya ati wira munene wi mbere yake ni guka guku uguo iyo ni ngatho na kiheo kuma kwi Ngai amen tucokia ngatho na andu aya othe ri kiria giothe mekuruta tundu kiroka thuru ari we uria wothe tugwika ni tuguka ha tumonie o hamwe na madamu ucio gwitwa Alice amwita Alice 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 wa akamanga wakama na muthuri wake na arata itura riri ona madamu ungi urahuragira thimu aretwo ritwa ria mami witu tagwo Janet arathithaga kiuria mathi no tugoka nao haha tuonanie wira uria urutikite haha ni tondu twi haha tondu aguteithia mucio na tondu kwina muiritu wi haha reke tumuhe ndaika imwe tu ereroreria kiria ekaga guku na uria ateithagia mucio wao alright thank you twina Ani haha na Ani ni mwana wa muthuri uyu tukwaragia nake uwatigeirwo ciana ici nani kwana ati Ani kwega muno Ani baba wanyu etagwo Michael Mwangi Mbogua mukwete muikara nake guku mukwete muikara atia guku ithuĩ kuma rĩrĩa mamu witũ athire twageire mathĩna maingĩ no kwagĩire mũndũ wa mwendi we mwega etagwo Alice Kamanga ũka agĩtũteithĩrĩria twagaga nginya irio cia kũrĩa nĩ atũrehagĩra irio nguo no niĩ ũrĩa ingĩenda nyũmba ĩyo nĩyo tũikaraga nyũmba nginya yuraga tukomaga thĩ tukoragwo mĩrĩngĩti niĩ ingĩenda tu mũndũ wa wendi mwega tu oke atũteithĩrĩrie twakĩre nyũmba na mau maũndũ mangĩ ta irio tũrehere guthoma koragwo na challenge ĩrĩkũ gĩthomo-inĩ gĩthomo-inĩ ndikoragwo na school fees no Alice Kamanga nĩ atũteithagĩrĩria hanini harĩa ahota agatũrĩhĩra school fees hanini no ya last term nĩ arĩhĩte yothe no ĩno term na next year ndirĩ na mbeca na
itura riri ni mathina mariku mukorwo mukigerera mwita ciana cia ici muikana ciana cianyu guko twikaraga yani twina guoya tondu gukoragwo na nginya hiti cirariana hiti eni hiti riu tukoragwo na guoya biũ guoya mũingĩ na ciana good riu mwenda mũgũnda ũyũ nĩ wanyu ũguo mũngĩakĩrwo gũkũ ũngĩgua wĩ sawa ta mere harĩ ũguo TV-inĩ ũmere marute kĩrĩa mũndũ enakĩo wa ciringi wa ithano no na mũndũ ũngĩhota gũthomithia ciana ici cianyu onake no mũri request agũteithie tondũ we nĩ ũroneka mũndũ mũnene thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ we nĩ ũkagĩra ũkamarora eni tukagera thaa 10 ngamarugĩra cai ngamathambia nĩ mwe mwarara mũtarĩte eni tũraragĩra no twararagĩra mamu witũ rĩrĩa yani rĩu rĩrĩa athire kĩambi kũrarĩra no mwendi mwega agĩũka tũrĩaga kahũa wanyu wĩra ũcio wa Kware nĩguo akoretwo akĩmũrera naguo o kũiga ũiguaga atĩa ndiguaga njiganĩire no niĩ ndonire atĩrĩrĩ na mamu witũ tũtigaĩ ndingĩtiga ciana yes ndũngĩtiga baba wanyu ũgũikara nake hau nĩ wekire wega hau wĩ mũritũ mwegani na ũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra ciana cianyu nĩcio igakũnyitĩrĩra rũciũ itiguo no thome nginya harĩa Ngai witũ ekwenda na ũguo twoka ũmũthĩ nona ti namba ĩno tũraheana irĩti yanyu ĩno tũraheana mũgwĩkĩrĩrwo mbeca nĩ andũ a wendi mwega mũkore mwathoma na mũkore nginya nĩ mwaikara wega nĩ wĩtĩkĩtie ũguo wĩna mwĩhoko ũguo okay Trinamba ndako ndakwĩra ĩrĩa ũgũikia kĩrĩa wĩnakĩo no ngĩhota nginya kũrĩha mwana ũyũ school fees ũngĩra kũmũnyitĩra na njĩra o yothe tuge tũtikũhũthĩra namba o yothe tuhũthĩre Trinamba tondũ mũno kĩrĩa tũrabatara haha nĩ ciringi yaku ĩmwe ciringi 2 magana maku 5 ũteithio ũrĩa Ngai angĩgũteithia nĩkĩo tũheanire Trinamba nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũkuga atĩrĩrĩ namba ĩyo ĩ mteja namba ĩyo tondũ gũkũ thĩna wa thitima rĩ ona gathimũ karĩa kena mũthuri ũyũ ũrahũra haha Kware kahota kũhũrwo ũgĩkinya ithaa rĩngĩ nĩ gatuĩkire mteja ũguo nĩkĩo twethete Trinamba ĩno nĩgetha in case tondũ tũkĩte haha gũteithia na thimũ itũ tu nĩ gũteithia kĩrĩa wĩnakĩo wikie na mũgũnda wĩho na gũkũ nĩ kwao na gũkũ makomaga nĩ kwao ũguo kĩrĩa tu marabatara no tũmabati marabatara no tũmahiga kĩrĩa tu marabatara no andũ a wendi mwega tũngĩona kĩrĩa twĩnakĩo tu ona tuona 100 kana 500 kana 200 kana 50 tũgwĩkora tũkũhota mũciĩ ũyũ na nĩ tũgakũmuonia ũrĩa wothe twĩkĩte Trinamba nĩ 4916480 Trinamba tũkĩrĩkia nĩ 4916480 ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũciĩ ũyũ na rĩtwa rĩrĩa rĩa mũthuri ũyũ aretwo Michael Mwangi Mbogua na ũguo wothe mũgwĩka ndamũhakikishia atĩ nĩ mũkuona umithio ũrĩa wothe mũgwĩka through tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia gwate rĩu tũkĩrĩkia nirĩ ũkwenda kwĩra eroreri aya atĩa kana ũkwenda kũmacokeria ngatho we on behalf ya baba wanyu on behalf ya ciana cianyu on behalf kwĩ mũndũ waruta mbeca ũkũmwĩra atĩa nĩ kĩrĩa ingĩmwĩra mũndũ ũrĩa aruta onokorwo no kahiga kamwe thimiti gabati Ngai amũrathime na muongerere nyingĩ amũico biũ hatirĩ ũndũ ũngĩ ũthomagĩra thukuru ĩrĩkũ Gatuanyaga secondary schools yes thank you etagwani na wakaigana mũciĩ ũyũ wa gatano no mũirĩtu kwĩna airĩtu ũngĩ wa mbere nĩ ndĩ wa kerĩ kwĩna wa mbere na rĩ wa kerĩ okay tũgũkinyia hau tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya gĩthima kĩa muoyo on behalf ya cameraman akwa othe ndĩrona mandigicĩirie haha God bless you tondũ wa wĩra mwega ndorete haha etagwo George nake madam wĩ haha etagwo Jerry kuma mwena wa Kĩrĩnyaga
Yes, na leo mukoretwo mwika muci uyu, God bless you. My director kana producer wa tabarira ino etagwo Mr. Joseph kana muriithi ukakuma kuria Sorai kura Naikuru. Kada horeru uguo kada njeru. Aitwari kanira Jose. Aikorwo muthuri uyu na ciana